Ni mweri 12 mweri wa kana mwaka wa 2017 matanya makwa ati ni mukirire wega na muthenya no uroka o wega ni tabarira ya kimuri thiini wa seseni ya Inoro TV ritwa rya kwajitagwo Michael Jega na otamutugo twina jaba ya wira turaire guku kwina professor na ne twaroka na mwaroka na ono cio ngine tuheo twarikia no tukuruta mwota kunegerwo mbere gimu ndo tutigakenegerwo akio no kero twira no kunyitwo geni mwirori wa kimuri thiini wa Inoro TV rucine rwa umuthi twina ndeto tuyuhoirie boy na umwe wa mugeni witu ni Professor Ngugi Njoroge tukoragwo nake muruna wakwa thiini wa ukera professor ni wega ugeithie erori ya kimuri thiini wa Inoro TV ni ndamugeithia eroreri akimuri aria hothe muri thiini wa bururi andu ne marerorera kimuri muno na ndeto na reactions nyingi muno iria ni iginyagira ri ironania hemudhuru murajeri atirira othie were athuri acio makoragwo kimuri ati program yo ni ukite wega muno ni turamenda muno tumietagirira ta bebe cia githigu hinde ya ngaragu o githigu o bebe ya githigu githigu ni kio bebe yari Kenya tene nio yari organic ya mugikoyo mbegu ici cia ingi cia bebe cia uciarithania itano kari bebe yari imwe yari githigu kibebe kiri thanda nene muno wari no uri imwe ni ndo njega muno ni nene muno ni ri cukari muingi muno riu arakiuga atiriri kimuri turamieterera ta bebe ya githigu hinde ya ngaragu nejo kwena mateta Michael andu makienda tabarire no ikore gicokero mathaa ma hwaini tugukiuga ati ni tuiguite na macio ni maundu megukoro magithie na mbere ihinda ria kinya no tukamamenyeria twina gikeno kunyita umwe thiini wa thirikari PS thiini wa interior muthuriti ndagitari Karanja Kibico ni wega ugeithie eroreri ya kimuri thiini wa Inoro TV ni nguga Professor Guoko geithie eroreri a kimuri andu mucokerie ngatho ndo akunjita uketerete uhoro wa thirikari na njuge ni gekeno tabarira taici ni tabarira cirahingura andu itu maitho na ni cikwenda cingihio na toguo kurero ciukage hwaini hindi ria andu mena mathaa ma kwirorera gwiciria riu kiu ni kiuria kiega ni muritio kindu gina kihoto no ngucokia ngatho tondu wa kuheo kamweke gaka ukakwariria andu na gucokia ciuria iria mangikora nacio makiria iria ciegie ugitiri wa bururi ni thegina ni njui no turegia na mweke onawe thiini wa radio waini umwe ri urigia na ihinda uri ukaningi twariria andu thiini wa kera hindi kuria thiini wa Inoro Michael umuthi ni tutho no waku umuthi kinya horo wa security we ni we Joru ni njui no ndikingira ino gutongori hari ndereti ya muthenya umuthi ni ma umuthi tukoro tukiaririria horo wigi ugitiri wa bururi o toria tukoretwo kuma Jumatatu ni tukoretwo tukiaririria maundu maingi megie ugitiri na maundu maingi megie security na muthenya wa Jumatatu ni kurikana ni twaririe uhoro wa ikundi iria cia utoi cikoretwo cigithunduka na cigakorwo cie nyingi muno thiini wa bururi uyu turaka thutha wa guthuthuria no thuthuria wikitwo ni thirikari ukona ati kwina ikundi kindu 90 iria cianjitie guthunduka cia utoi na ni nyingi citongoretio ni gikundi gigwitwo kia mungiki kiria turacokire turamenya ati kwina gikundi kiria itangaza nakio no kimwe ni turedirwo ni mungiki wikunekeire no wa mumwe no wa mumwe muthenya wa ira ni turacokire turaririria undu wigie ati right cia andu aya megwitwo ikundi cire ni tukoretwo tukiona andu aingi muno makiaria makioria atiriri ati andu aya ni moragwo in public kana andu aya makorwo magitwarwo mbere ya igoti kana guikarate no muthe tukiaririria uhoro wa ugitiri wa bururi na ni tucokia ngatho muno Ndagitari Karanja Kibico ni undu wa kuona mweke wa guka na twanjiririe na undu wigie ugitiri witu haria turi nginya umuthi thegi muno Michael wa mbere ndĩrenda kuga thirikari ya Uhuru wa Kenyatta tondu namba nacio ungiciga metha-ini citihenanagia
ire ucukani 2013 na undu wa mbere gwiciria ni security na security ni ri maundu maria yikagwo niguo ikorwo iguru tondu security tungeuria niki akioya thirikari 2013 thigari citiarĩ ngari, thigari citiarĩ mĩcinga, thigari ciatwathaga na thimbo, citiarĩ nginya tear gas ĩngĩthiĩ ku disperse crowd, na gugĩte namba citihenanagia tondu ũngĩtaranĩria investment ĩrĩa yekĩtwo tondu ona ũngĩkorwo wĩ mũthigari nĩ na tools cia kũrũa na mĩkora na kũrũa na ekinaĩ wĩ mũthigari wa tũhũ kuma 1963 ũngĩtaranĩria mbia iria cikoragwo cikũgũra equipment na investment ya security ũcitaranĩrie cia first president ũtaranĩrie cia second president na ũtaranĩrie cia third citingĩkinya in value and to value yenyewe nginya indo ũngĩhutia wathia korwo nĩ ya marĩ mĩcingo ũngĩhutia citingĩkinya iria Uhuru wa Kenyatta ekĩrĩte kuma 2013 nginya 2017 rĩu tũrĩ na kwenda njuge gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ wĩna security na ndũrĩ na vifaa na gwĩciria rĩrĩa tuoire thirikari kiu nĩkĩo kĩarĩ kĩndũ kĩa mbere kũrora na so far investment iria ĩkĩrĩtwo na indo iria cigũrĩtwo nĩ mũcionaga nginya TV-inĩ na magathĩti-inĩ nĩ almost 36 billion tukagũra mĩcinga tukagũra indo cia gũthiĩ kũrũa na andũ Al-Shabaab tukagũra body armors indo cia gũtũma nginya mũthigari agĩthiĩ kũndũ kwĩna ũgwati agakorwo ndaretigĩra na gwĩciria rĩu nĩrĩo rĩarĩ ikinya rĩa mbere ikinya rĩa kerĩ rĩarĩ kũrora andũ aya makoragwo makĩgitĩra bũrũri meciria-inĩ mao makoragwo makĩigua atĩa are they motivated na gwĩciria tukiambia kũrora ũhoro wa welfare ya thigari tukiambia kũrora ũhoro wa nyũmba ciao na tukiambia kũrora ũhoro nginya wa family ciao na nĩkĩo kuma independence nĩ hĩndĩ ya mbere thigari na family ciao gũkorwo na comprehensive insurance cover na ngorora kwĩna program nginya ya kũmakĩra nyũmba 20,000 units o mwaka in the 5 years nĩguo o mũthigari akorwo na nyũmba decent kuma 2013 nĩtũĩ wega Uhuru akĩoya thirikari police force ĩyo yarĩ na ngari 2,500 rĩu ũmũthĩ ũyũ tũraria tũrĩ na in the excess ya ngari 6,000 na mwaka ũyũ ũroka wa mbeca nĩtũretie ngari ingĩ 1,000 na rĩu macio nĩ maũndũ marĩa mahotithagia borithi nginya cikorwo cikĩrũa na crime ũndũ wa kerĩ nĩ kũrora crime yũkaga nĩkĩ na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa marahota gũteithia youth maũndũ marĩa marahota gũteithia andũ arĩa makoragwo tempted gwĩka ũru gũtuĩka criminals nĩ maũndũ thirikari ĩrakorwo ĩkĩrorereria mũno na address youth tondũ ũkĩambĩrĩria kipindi no igo ũhoro wa criminal gangs nyambagia youth tondũ nĩ twaragĩria youth mũno tondũ hatirĩ mĩcinga ũngĩgũra enough ya kũnina crime harĩ andũ marenda crime ona ũngĩgũra mĩcinga o mũndũ akorwo na mũcinga wa kũmũratha ndũngĩnina crime ũtambĩte gũcugurikĩra hakiri cia youth na nĩ nyambaga ngamera ũkorwo wĩ youth ĩyo ti karia atĩ ugae karia yakwa niĩ ndĩ youth nĩ ũrĩkũra tondũ youth ĩkĩragwo nĩ mĩaka 18 nginya mĩaka 35 ũkorwo we youth ĩyo ti karia nĩ ume kwanyu mũciĩ ũthiĩ wĩrute gũtwarithia ngari ume kwanyu mũciĩ wĩrute gũcinĩrĩra kana kuoha baibu cia plumbing rĩu twambie hau koguo thirikari nĩ atĩ ĩreka nĩguo kũgĩe mawĩra macio ma gũcinĩrĩra thirikari nĩ atĩ ĩreka nĩguo kũgĩe mawĩra ma gũtwarithia ngari thirikari nĩ atĩ ĩreka nĩguo youth ĩkorwo engaged na gwĩciria program icio nĩ nyingĩ nĩ ũhoro wa youth fund nĩ ũhoro wa women fund nĩguo youth matigeciragia atĩ mũndũ atangĩũka wabici andĩkwo karani Nairobi ndarĩ wĩra na gwĩciria program icio rĩu ciothe ciĩkĩrwo hamwe nĩkĩo gĩtũmĩte wone kuma 2013 maũndũ marĩa marĩ kuo maingĩ ma Al-Shabaab attacks
maundu ma criminal gangs maria marathirite tiga maracokio ni ateti na nitukwaririria hau muno ni maundu tuthiete na mbere guthie na mbere kurwa namo na ngwiciria uhoro wa crime tondu andu nimekaga survey nyingi ndu githima hatire instrument tu ya guthima level ya crime drop ni maundu maria ngiona na maitho maku tariu ongerora rucini tondu ni nyuma mucie 5 ngagera warere na nejo security tukiagirwo kuria tugera no ni ngukwira ngagera warere Wangari Maathai Road rucini 5 ni jamanagia na atumia even Indian women ya hindi agetembea ewika akiharagia na thimu hiyo ni indication imwe ya gukwira ni araigwa safe itondo tukoro draigwa safe angere toro eterere riume niguo ahote kuoka he indicators nyingi ungithie kwanyu gicagi ni ukora tauni iria cia kwanyu Murang'a cia hingaga 5 hwaini riu cikoragwo cihingure nginya thaa thita cia utuku hiyo ni indication ya gukwira andu ni maraigwa me secure niguo tutigathie whether researchers ruraya aguka gutwikira research kana tu safe or not ukwenda utembe hwaini urore ni andu igana mararia na thimu mataciohete na kamba iria tuhagirira thimu ngingo tene ona koro Kayole turerirwo Kayole maikoira ate matingeria na thimu na kaundu kamwe tuika wanaigua uguo itura ria Kayole kejuge atiriri gutire bururi in the world ona ya moka gutuhe lectures gutare crime gutire bururi tocio existing onga heaven kogo isolated cases ya crime Kayole no ukorwo andu 10 matingiaria na thimu no andu 20 ni mararia na thimu no tutingiuga ati he hindi gugoka tungirota gwakorwo gutire zero crime bururi-ini no level ya crime ni ratuma turemwo ni gukuria bururi ni ratuma biashara citikahingurwo ni ratuma ciana citigathie cukuru ni ratuma atumia matigathie wira riu tungirora tuone those are not affected riu ni twamenya crime in control no hindi yothe twa reportero crime ona Takayole yoro iga twa reportero crime na ni tondu ni njui twi na muda ni gugutariria structure iria twi nacio niguo andu mamenyage ako wona crime uri unge report no uri ithio tu respondaga tondu andu ingi twaragia nao nyonaga ni maramenya haria crime iri no mundu ni araremwo kaigua guoya riu ni tuheanite maundu mangikuhotithia ku report crime na ndukumenyaga kana no we wa report no ni twamenya haria crime iri na njira icio ni situhotithitie muno kurwa na crime ona nginya terrorism no akorwo wario horo wigie ateti na wakiuga ikundi ici cira thunduka ringi ni cikoretwo ikihũthĩrwo ni ateti na ni tukoretwo tukiona professor kaingĩ rĩrĩa tukoretwo tuki ona ringi twi haha thĩinĩ wa Kimuri tugakorwo tukiona ati ta ũhoro wa nominations ni ukoretwo gwĩthunduka maũndũ ni ũkũrikana mũthenya ũngĩ twarĩ na ũhoro wa Murang'a kwa Siaya kwa Kisumu ona kundu gwitwo Kirinyaga kundu gwitwo Bomas na ndikana andu aya gwathunduka kwagia na hwi no na ngui no thĩinĩ wa maundu maya ma elections ndikana mwe tayari na kana andu aya ni muravambana nao ria kwagiriire ithuĩ twi andu wa security twitagwo law enforcers ithuĩ tithondekaga mawatho mathondekagĩrwo mbunge na tutikoragwo tukiadjudicate tondu mawatho maadjudicatagĩrwo igoti-inĩ ithuĩ turoraga handu hari na raia hari watho mune akorwo ni hari watho mune tuka enforce na niguo tuhote kugitira hari kindu twitaga mapping guthie tukiroraga niki kingituma andu mambie kuna watho na tariu ni turamenya hena kindu kimwe kina appetite nene itagwo siasa na nitui kuma 2013 ria tukire ithurano cia new constitution
gwiciria andu matiacielewete wega matiamenyaga ona we MCA we mutongoria tondu ngikirora MCA ngwiciria mena tubeca ngikirora no ngithii urore kuri icagi-ini ni gukorwo na mundu ena PhD riu ni arera MCA tondu tene tweciragia ni kanjura tweciria ni mawira matari bata ungirora andu aria marugamaga MP 2013 tigiti andu makioyaga na umuhimu no riu miaka 5 ni tuhotiretie kuelewa ati ite ici ni ite cia na koguo stakes kindu gitagwo stakes mwaka uyu wa 2017 cia iguru twamenya stakes cia iguru tukarora regions bururi uyu ndwe tondu niguo tugiikaraga ni tuwi muno he maundu mamwe ma haivu no nimo mariho haivu imwe tukoragwo nayo bururi ino ni gukorwo twiciragia na tribes no yo ni reality iria tuwi nayo koguo bururi uyu tariu mwaka uyu wa 2017 tutige gutinda tukiuga kupata potea ni tuwe atiriri igakorwo gicindano kia andu eri ni tuwe uguo muno na hatire mundu angiuga aria mararugama ena kura ciake kura icio ni cia andu aya eri koguo strongholds ya His Excellency the President mundu ni aramenya wenyitirira kagoti gake wathurwo wathie na kuria kwa former Prime Minister Raila wenyitirira kagoti gake yugathurwo riu ndirenda kwamba gutariria stakes koguo ni kuga atiriri nomination kundu ku ekuria stronghold cia andu acio eri nicio githurano more or less na githurano tondu riu kiama tariu akorwo wathie Mount Kenya region kuria kwina stronghold bio ya the president andu ni maramenya kiama ni Jubilee Party no ngiaga guthie na Jubilee Party ni wakorwo na kahinda karitu koguo ni ate ungika niguo andu aria muracindana nao hindi ya nomination umahingiririe nja nikio ona o mundu arageria njira o ciothe angehota hari andu marahuthira boda ari ange makahuthira gangs cioroiga and likewise wathie kuria stronghold cia former prime minister no ugo kuhana cut and paste nikio ona criminal gangs hatire criminal gang ungethie ukore independent criminal gangs ciothe ni associated na ateti 100% hatire criminal gang hatire mungi kiwikarite handu ni undu wa ideology ni andu aya nguga metagwo young maikarite handu for hire ni ateti na tuthiete tukameka mapping tukamenya uko ni hotspot ni undu muteti uyu ni muteti careless na tukamabangira uhoro wao riu na nituguthie na mbere kuririkania andu ndungitwira ni ukarwa bara Thursday riu ithuĩ andu a security twire goka Thursday kurwa na ithuĩ tukome riu twetereire goka Thursday kurwa ithuĩ tonginya tukiharirie tondu ucio niguo wĩra ũrĩa twandĩkĩtwo kũruta kũgitĩra a Kenya riu andu acio ni tumoe hari andu ingi muno acio young manyitĩtwo ona ateti aingi takorwo ni ngumenya kiuria kiu na kio ningi kana list matwaragwo igoti-ini no twina katiba njeru nayo wathie ndu tu a Kenya metikagia mundu ni anyitwo riria aracero kiumia kimwe no riu kwina sheria ingi ya bonds hari muteti na ndikumugweta ni undu wa privacy yake tutwarite igoti-ini hakuhi maita 10 no tondu athiaga akaheo bonds na akariha akoima agacoka the same crime koguo mwena wa security tugakorwo na kaugumu kidogo tondu ingikuhe andu aria tunyitaga o muthenya make-involve na criminal gangs make-involve na maundu matari mega ma siasa
ni andu inge muno hate speech ni andu inge muno no twa matwara makarekio koguo riu hari mu Kenya arona mundu uria ni ararumanira ira na ari obara koguo atu gutiri undu thirikari ireka tondu angire jera no thirikari ndingithie ohe mundu thirikari wira witu ni ku enforce the law tumunyite tumutwara igoti-ini unless hari hindi a Kenya magagioka matwire atiriri inyu muri security sector mwanyita mundu ekite undu muru mukandiru nake no riu tutire hau riu twanyita mundu tumuroragia igoti-ini tukamutiga igoti-ini no ainge ni undu wa sheria ira twinayo ina rights cia mundu kaingi turamatwara igoti-ini muthenya uyu ungi ukamuona bara riu mukenya uria atena muona agitwarwo igoti-ini akoragwo ageciria hatiri undu thirikari ireka no tare ingi kuhe case hakwi tukinyete hakwi 20,000 people to arrested makirekagio na akorwo ni those criminal gangs twina ingi muno tondu roigwa ni ameci ateti wa munyita agathi akaheo bodi ya ciringi 2,000 muteti uria akamurutira riu twina kawira no twi security sector twi ready tondu ona ungikorwo na criminal gang na tu separate riri hatire hende ninge siasa cingikorwo cikirite ta avocado cikirite gukira no nginya cikorwo na sama no sama ucio ukorwo na control ndugakorwo sama ucio uraoigwa nginya ukainfringe right ya mundu uria ungi ugatuika violent ukambia kutuika destructive kuraga indo cia andu kuhura ngari ciene riu hau nituguka na tuteka action Professor Dona Wainia kuguru Dona taheka undu the serious trade Julie PS okirora mwana PS wera wogiteri wa bururi uyu wera wa security uthiete ukihuthaga kana uthiete ukirituhaga nekejuge ati kiuni kiuria kiria main gwenda uchokie na nigwenda ku observe ati ingochiothe thini wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ thirikari ithuragwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kĩnene gĩa kũgitĩra andũ ayo na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ mĩbango ya ũgitĩri wa mũingĩ na ũtonga na bũrũri wao na thirikari ĩngĩremwo nĩ kũgitĩra andũ ayo thirikari ĩyo ĩkoragwo ĩhanĩte okwenda kweherio tu tondu andu nĩ megũgĩthira ciumbe wagĩte mũcamo nĩ ta ciumbe wagĩte mũcamo na nĩ ngwenda ndoiga ũguo njoke njuge atĩrĩrĩ andũ a Kenya mwena-inĩ wĩgiĩ security tũrĩ andũ akenu na tũrĩ andũ arathime mũno tũrĩ andũ agitĩre mũno twĩna thirikari njega mũno na portfolio ya thirikari ĩno ya security it has been served in an excellent way na andũ nĩ mendaga kuona thirikari ĩna ũrũme president wĩna ũrũme president ukumĩra kĩwanja o toguo president witũ rĩmwe ekĩraga nguo ciake cia military andũ makona twĩna njamba na kweri mũndũ ũgũthaka na ũyũ bũrũri nĩ mũkuonana na andũ aitũ move ya thirikari kũrũmĩrĩra itoi cia Al-Shabaab nginya Cumarĩ thĩinĩ yarĩ ũhoro mũnene mũno ũndũ ũcio nĩ ũkenagia na ũgatũma andũ a Kenya maigue me very proud atĩ rĩrĩa tuonire bũrũri witũ nĩ ũkwanangwo nĩ itoi itarĩ na kũrĩa na itarĩ kĩndũ iraka thĩinĩ wa thĩ kana ona thĩinĩ wa bũrũri wao tiga kũdestroy kĩrĩa kĩrakwo yoigire tũgũcikora mũciĩ that move na andũ arĩa makoretwo makiuga thirikari ĩcoke mũciĩ mbũtũ icoke mũciĩ nĩ tuonete thirikari ĩkĩaga kũmathikĩrĩria that is right tondũ mereragĩra kwao magacoka magoka na gwitũ well done government for defending us tuiwa twĩsecure na twĩna president ũrĩ ũrũme hau nĩ tũkenagĩra gwenda kũria atĩrĩrĩ bona PS mũriĩri wa ngirĩ thĩinĩ wa gĩikaro rĩ kana nĩ nyama irarĩo kana nĩ mũcemanio kana nĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ arutaga wĩra mũritũ mũno na watũhũ mũno angĩkorwo arahura igĩũkaga ena gĩcuthĩ
ena gicuthe ari tidate karama igwa kimathige athuri jikano wona ganya maike ya hari muthuri ikiraga na ico ya reirigo rurire beruo kakagutha akika ndi umurigiro gacho tidate kiria kiratuma gici ciage guthira ni tondu hari beagu ado thino agika zikuraya na gikaro giki na neo kipumo judge. And until it is seen and dealt with, gishi tikatira. Security problem ya bururi yo. Area internal, tigeo external to achumari. Eo de clear cut. Area internally generated. The circumstances ya bururi. They're very, very difficult. Na tutio ikana dhirikari ne menyaga kana ne addressaga to the root cause of this insecurity. You know, liu ere uba into gangs, ero imaku, era igihaniki, waiga muteti niwe ukorago akimarera, no nigeda makorome hado eko monari, na matuke available when the politician wants them. Why are they there? And why are they so readily available? Niki kiratu mayuthi ni such a source of problem. Nathirikali ni rangari ya kudhora kama udumao. There is an economic base to all these things. Na tuwaga kumenyerera horo wa economy ya bururi yoyo chogotora toro waga na insecurity ya bururi. Na yuthi digathira na aria oru thina wao matigathira. Na mogi kidogathira. So when I make those observations, I say mwahota ukuro mukiro wa wega muno na mukeyam mukiburagira for the equipment, mukibongagira mushara to motivate them. Nigga maruwe na crime, but the crime is surging, it's rising all the time because the cause is somewhere. And hawa aka leno shumaga no ginya hadhiyo oto mwathire shumari kuhoria Al-Shabaab ona goko thino wa bururi ngi muthi haha thino we wa yuthi roima muhorerie mokisio hau oho niguo ni njue niguo ukoro gicokia muthuri TPS kana gicori abe twacokia ngatho no wega tugetaga andu mari thino wa thirikari tondu tutamenyaga ati muturumirite makiria ma 36 billion. How congratulations na ono horo wigie nyumba ugo twero o mwaka ni 2020 ndari ngi andandikaga maundu maingi no horo wa nginya ate ngari mukuongerera nginya ngari ingi ngiri imwe uko kindu ngiri mugwanja ucio ni well done no hari mundu wena ritho ria muingia ekuria atiriri taru cukuru engigomore no responsible tukwendaga ugerie gutuiguithia thini wa county kwena afitha a security kwena county commander maikoni wa moyo muno wathi kukinya kwena chapa chief sub chief kwena twedu kinya sub chief kuciana ciringi ga 15 aria amwe mena boda kwena intelligence kwena nyumba 10 turageragia kuria terere muthuri TPS thini wa wabici yaku ungiruta watho ati county commander kana county commissioner thini wa itura rena ogwitikiria guthegea gwa ikundi ira kana ciateti ati ndeguthamio ku ni wira ekuingatwo hihi kwina watho tocio ungiteithiriria ukiuga atiriri igitweke ohoro ni itura ritagwo Nyathuna ni itura ritagwo kuria Muiga ati no county commissioner no mwene itu no churare huo besha kwina intelligence igwa nyo mendagia ngabe meka kuguo ona mutetio agigoka kurera gikundi gikiri no kuramenyeka unatoka igwa ginya borithi amwe hihi ne andu marehagwo ne ikundi icio kana ona ne athugudi a ikundi icio tondu giki ni kimuri bwana PS tutekeria ukuria churi imwe icio tumurike county commissioner arehwo mushara wake agikoro kwina ikundi makiria ma 30 professor ati agana no athamirio kundu kungi na ningete aria aingĩ muno nao mutumete thĩinĩ wa matura maya maitũ nere matararia rurimi ruru rwitu ndugu karigatire is it a political agenda moke magagie matura ma mandu amaragia rũthiomi ruru muno tuthui wa president Uhuru wa Kenyatta wabia na professor juge he mathina mamwe mega
jambie na ta traffic jam wahota kuona traffic jam tareu Nairobi tondu twina bara ithano na nicihurite ngari wewe ngari ni ugitwarithio geciria traffic jam ni irakurakaria muno no ucio ni thina mwega ni kuona ni economy ni irakora nginya mukagia ngari cia kuihura bara he andu mena bara matangiihuria ngari koguo we thina mwega ucio waku wa gicuthi tungiuga timbe kuite ni nyama ucio ni thina mwega tondu wina nginya nyama iroka kuoyo ningi hari andu nginya nyama irobwo ningi ucio ni thina mwega ucio angikorwo riu ni nyama ya ng'ombe ngiciroka ucio ni thina mwega wa keri ngicio angikorwo ni fixed hena maundu meri ma gucieheria itho cihure ndumu kana ukorwo na icuthe nyingi mukomure ingi muraho riu niguo twikite icuthe ni tuongereire biu president yakiigera bururi uyu muthigari umwe agitagira andu 800 umuthi muthigari umwe aragitira andu 380 riu ni icuthe turongerera niguo ona angia akorwo eri oho ndingigia kamwe ga kwinyitirira nyama ni tondu icuthe ni nyingi njoke njuge atiriri ungiruta wira we wika ni ukunoga muno na koguo no nginya uge structure na nikio rona security ndo riu twahota nige kuga ngicokie ciuri ici andu mamwitekie muno ta kwina thina itondu njiguaga he hindi Jews merirwo ni manungaga nginya gukandikwo andu meke research wa munungo wao makiambia gwitikia hakiri-ini ni manunga riu makoranagia ni uraigua ni ngenunga muno tondu ni etikirie ni anunga ni ekirire hakiri-ini ciake riu tutikambe gwikira hakiri-ini citu atiriri ati twina problem ndo riu ona ni twageire kiundu giki kiuru wathie handu uragia andu atiriri ni mathina mariku mwinamo riu no abo aci mutu na mathina riu nani ngambia gwiciria ni thina uriku ingikorwo na ngambia gukiriete itondu ukinjuririe mathina na no nginya gucokerie kiuria riu tutikambe gwiciria atiriri kwina criminal gangs cause havoc tondu no ngurie kiuria kimwe ngurie ira ni criminal gang iriku iroragire mundu hakuna no riu twahota kwaria uhoro wacio cihane tari rampant no gutiagaga andu magethie micemanio na nituonaga uguo micemanio mingi public wigite andu aku niguo waria mahaririria magakugiriria cheering mundu uri ungi opponent waku agethie kwaria makamo shout down ucio ti undu mwega na criminal gang riu ciramba kuhuthirwo na maundu mau akorwo ni mucemanio mwacemania ni political twambe to separate charge ya political na the normal security in a country joke njuge atiriri hindi iria twageire new constitution hega clause koigite atiriri itondu mbere yo andu ni marakaritie muno ni provincial administration andu aingi igakoragwo nduiguaga nginya etagwo dreaded provincial administration riu nginya ugiuka clause iroiga atiriri watho uyu twagia mweru constitution in 5 years ni tuku restructure provincial administration niguo tuike national administration to conform to the new constitution hindi tondu twagia county twagia new constitution ni undu ni hande kuoguo andu makiambia kwirwo atiriri macibo ni makabutwo wira mathio ni makabutwo wira ile tiguo tugikoragwo bururi no guo twerirwo riu ndio na sabusibu na acio angi we ni andu a Kenya ona mena ciana na mabataro mao mundu akwira ni agakubuta wira muthenya muna akwira ate akwira wibange kana utige maundu confrontation otiguo riu ugithie kahinda ka spell kanene assistant chief wakua ndari presagwo itondu ni turake nina that system ndio ali said ndari presagwo nie mwenyewe na riu ni hindi ndirani na mwaka omwe na mieri interior
nyandikite hakuhe assistant chief ngiri 5 riu twageire tondu twaragia uhoro tukaria uhoro wa maundu very ideal uria gwikagwo America uria gwikagwo Australia guku ti America guku ni Kenya na twina culture citu na uria andu metikitie ni tuwe atiriri tumacira turia tuingi 90% ya petty crime eninagwo ni assistant chief ni tuwe uguo mundu mahitani na mutumia wake magia family problems siria cikanino ni assistant chief tajiro ya kwa happen akoro assistant chief ngiri 3 sublocation ngiri 3 bururi-ini ostire assistant chief ni kuga andu aria marwaga tumathina turia tunini tondu tumathina turia tunini ni tusimaga tugatuika kithina kinene atiri mundu atendaga tondu nduri na assistant chief koguo mundu makahitania kwa family ni undu wa kamugunda muhaka hatiri assistant chief wa gutuithania cira ucio uhoro ucio ka explode ukauma nginya mabanga andu makoraga na family tiguo riu ni twandikire kindu gitagwo National Administration Act iria yageririe ku align provincial administration to the county devolved system of government na tukiambiriria kugia match ya political unit na administrative units koguo agia kindu gitagwo constituency ukamatch na administrative unit itagwo sub county na niwe koragwo na mutongoria itagwo deputy county commissioner iyo ni constituency wathi ward ikagia MCA na ithuĩ tukagia mundu aretwo assistant county commissioner ugathi uguo nginya assistant chief riu that structure ungiaga kumimenyerera tondu guku ni Kenya riu tutigacire uria gucira guku ni turi maundu our own way ya kunina mathina tuteguthii igoti-ini haria kianda na tungieheria andu aria mena authority ya kunina tumathina tu riu turikoragwo mathina makaingiha na ni mathina mangi anini ruo tene ni civil na ni assistant chief ndakwira in the 1 year ngoretwo in Ministry of Interior nyandikite more than 5,000 assistant chief about 800 DOs aria metagwo riu assistant county commissioners about 290 deputy county commissioner tondu othe mari acting koguo gukigia riri a season ya vacuum at the political side ni well catered for no the administrative side kwina vacuum nene koguo ona muici wa nguku hatire mundu andiraga nake riu ucio no agiethairo borithi na gutingigia bururi ungigia o mundu agie muthigari wake gutingigia bururi tocio koguo hema crime ciare unattended koguo uria twekire ni riri nginyihia uhoro tuki restructure the security system from the top ungethi constitution itu the top organ ya security itago National Security Council National Security Council ginya membership ne defined katiba-ini na chairman wayo ni president iyo niyo emekaga security decisions cia bururi no tondu membership ni ministers ni haringi advisor council yo itago National Security Advisory Committee na chairman wayo ni head of public service na ni ngoro the alternate chair riria tariho iyo niyo ikoragwo iyo ni operational ni technical in the country ni twagayanire ni ndo administration ya security tukigayania bururi into what we call regions yudo tutienda gucieta provinces tondu ni out road into regions iria citongoragio ni andu metagwo regional coordinators othe makoragwo magicia kindu gitagwo regional intelligence and security committee na ni koragwo na thigari andu a National Intelligence Service igakorwo na andu a IAP andu othe ya security in the region na regional coordinator ni chairman ma regional coordinator othe na Inspector General of Police na andu wake deputies hari committee ikoragwo kwa ministry which I chair ma regional
coordinator na inspector general na ki tugakorwo tugika review ya security across the country. Wathi county ni hari kindu gitagwo County Security and Intelligence Committee, na ndĩrenda muthi mukigua intelligence nginya haria ndeme dropera chairman wa County Intelligence Security Committee ni county commissioner, na ni raririkana tu county now do mena ya regional na niyokagwo ni mokaga ku report itondo urenda ku report up ni urenda kuonia uria muici wangu ku report iyo ndiramenyita every day. Yes. Na president yaramenyita every day. Na yo county ina members, hena county commander wa thigari, county commander wa AP, hena wa intelligence ogu othe ichiago ni county commissioner. Na thigari nacio tono ni irenda ku coordinate county ine ndwe kwina thigari kwina Kenya Police Service na Administration Police Service. Umwe wao ageto county coordinating commander. Yeah. Ucio niwe aroraga borithi kana ni AP kana ni Kenya Police. Ucio niwe amaroraga. System hiyo ya Intelligence and Security Committee igathie ikorokete to the sub county iria rachio ni deputy, iyo ni ya constituency iria rachio ni deputy county commissioner, igacoka igaikoroka to the ward iria rachio ni assistant county commissioner at appropriate levels. Riu ndĩrenda tuikoroke hau ni no nginya to connect mwananchi na security. Tugathie location. Riu location ni hari kindu gitagwo twambie sublocation peace and security. No you and operate intelligence. Peace and Security Committee. Peace and Security Committee ikoragwo na he muthigari ndo gutire sublocation yetale muthigari chairman ni assistant chief, hena muthigari wa kambi, hena AP wa kambi, na hena andu ange kenda matarutagira wira thirikari, village elder, business woman, representative of the youth. Wewe twanyita andu matari ya thirikari acio nao machiago ni assistant chief, na assistant chief nake akambatiria arrangement hiyo hari chief hari sigo no hari sublocation. Na sublocation no nene ni muiguaga he kindu gitagwo nyumba 10 na he peace committees icio nacio tuka break niguo makaripotagira assistant chief. Koguo ni kuga atiriri muici uria wa nguku tondu ni egukimenya ni mundu wake wa nyumba 10 assistant chief rucini ni egukorwo akimenya. Assistant chief akahituki uhoro ucio he simu uhoro ucio akorwo ni uhoro of significance ngiukira rucini ni gukorwo naguo every morning every morning takorwo nyuma na thimu yakwa every morning nie na minister tukoraga message 47 o county yugete kiundu ge kana ona korwo hatiri undu gwikikire no nginya uge nothing to report. All right. O muthenya ona korwo hatiri undu gwete. Right. Koguo undu happen ni turamenya every morning. Na akireport county commissioner ni aheto horo ni intelligence, akaheo horo ni CID, na onake ariyo kuo no horo cio umire because kumenyerera security no tumenyereire kuma haria kianda hari mwananchi tondu ucio ni aramenya uyu ni Al-Shabaab, he muthuri uyu ni ari na mwana na ni yorire tiyo kuria arari na ni aracokire akiaragia ruga tutaramenya. That small unit no yangihota ku report upwards na nikio urona in the last few years tuhotete go contain tondu that intelligence gathering system is very effective. Tugacoka tuga map bururi tayo ni ukugete uhoro wa ko atako ne andu kuma nja kundu ta Kwale ikuria turamenya ta Al-Shabaab ne very active kundu ta Northeastern tukage a special unit multi agency coordination unit area ehotaga ku respond he crime
area specific na kundu ku riu security infrastructure ito ni intact na gutire security ungegea utari na intelligence, because security is intelligence led. Na system huyo ungera kume activate riu niguo marute wira. What do we do as a ministry kuma thirikari kuma Kenya ya eobiru for the first time tukimenya atiriri na inyue ni mugikura ati nginya ungienda guthie kuoya kibande ni wauragero muhuri ni assistant chief na nginya ungiamba kuruta tuigana ona twa muhuri ini tiguo tukimenya twarangi tukimenya tukimenya atiriri assistant chief ni arabatara ndio tono maunu macenjirie ni arabatara ku respond crime ni arabatara na mabataro ma gusavu Kenyans etondo to crime assistant chief do gwaciaro mwana no yale report gwakua mundu no yale report onakoro report onakoro certificate cia na gona uko iguru report giumire we assistant chief tukiambia kindu gitagwo kumahe nyamu cietagwo authority to incur expenditure ne besa cia thirikari ciao cia kuma facilitate co act. Assistant chief every quarter heagwo 15,000 na ti mushara wake. Icio ni cia kumuhurira rangi tuma undu turia transport na mbeca icio cithiete o uo cioka nginya kwe regional cikiingihaga kuringana na kiwango. In 1 year that program tuhuthagira 3.3 billion in 1 year. Turacoka turona how do you facilitate andu aya niguo to distress call agakinya na ihenya na nikio na program ya kumagurira vikibiki ata riu cibuothe ni mari na vikibiki mwaka uyu riu program wetu nayo ni wa kugurira assistant chief niguo ahurira assistant chief thimu akarespond ndaretia bia gugu riu twina mubango mwega wa ku receive information kogo chifu sub chief dagireire kwegwatia asa na njugaga wega muno ungigathi gwa sub chief akwire umuhe bia cia rangi ati muhuri wake nduri rangi hari namba tukoragwo nayo yo na ni ngubiuga 0780 yes 0780 71 97 50 eyo ndukahure tiga utindo ukihura andika SMS kana WhatsApp 0780 719750 andika SMS andika hatire mundu ekumunyita yo andika SMS he haria citwaragwo na he program gwiciria andu ingi ni moe we are rolling it in the country etago Mulika. Mulika ni program he na andu tura cooperate nao ukandika akoro wi handu ukandika tuge wika Kakamega ukwambia rito kwandika Kakamega ugacoka ukandika crime iria yeho riu system iria tuwe nayo iguthoma yone crime ino ni ya Kakamega igatumira andu aria me Kakamega security itondu horo wa Kakamega hatire bata wa gutuma kware riu tuwe nayo na ni tura roll out itago Mulika niguo dina kuwa namba yayo no ni SMS wandika ni free no ikiapia thimu-ine yakwa ikwapia anda retwa Mulika okay na wandika ile ya nyumba 10 kana nenge iyo ni ile ya nyumba 10 ni ile ya nyumba 10 ya bwana Kaguthi so wandika Nairobi County riu iguka ithuranie maundu ma Nairobi itumire security team ya Nairobi and we respond na inywe mwinayo gutiga nere 22068 ire yo kathimu-ine yukaga yandikite retwa Mulika okay okay jagarege 22068 ukandika county area uri wasoko kandika thina uria winaguo ugathi he 22068 ukandika thina uria winaguo wasoko kandika county area uri wabagia na county wakoronta Nairobi ukandika Nairobi county watoma eguthie ithuranio itumiro andu a security aria me Nairobi county tondu reporting ni nyingi muno in the country ungiro mundu uria nyitaga ciothe no nie rukia tondu kiu nikio kiuria gikuria tirire reke tuwe kwa muhiano nita kuria
Northeastern nä gwäkä kä å ndå nä yathurania yatåmä security committee ä yo kana rå honge rå we nä å kå ruona nä guo arä a mangä gindaya mage kå hingia atä nä å kå moria niä nyonaga ciothe cia wona whole country no rä u namba yakwa na ya minister na andå arä a marahucika in the headquarter ndå nä ngä rä andå arä a my secretaries a security acio nä manyitaga ciothe cia bå rå ri må gima na rä u nä tå rä system ĩngĩ nä tå rä system ĩngĩ rä u itå ya kå report ndå harä crime å kå igua rä rä ndå onayo nä å rarora nä crime ä rabatara gå thingatwo kana yo tigane nayo ta rä u wahota kwandä kä rwo å tukå wä rwo my neighbor nä arahå ra very loud music no ä gå ka tondå nä crime ä yo nä ndumo no rä u ä yo nä å kuona ndå gå tinda å kä rå mä rä ra no he handå kuona harä må ndå uma na bodaboda na nä aratha må ndå rä u ä yo nä å kå rå mä rä ra rä u tondå rä u nä nyingä ndå gagä cå kwo na information harä information nä nyingä rä u koguo nä tå rä forum ya kå report o county nä ripotaga maya nä mo maå ndå marä a tå ripoteirwo na ä no nä yo action ä no atå rehe wega må no watå rehe kuma harä a gä tina-inä woko twambatä tie nginya harä a intelligence yakinya må ico na harä rakinya må ico no thä-inä wa andå aingä ona arä a maratå tå mä ra SMS na Facebook na Twitter nä maranjia kwaria å horo wä giä andå aya a borithi kwä na civil na må no må no ä ranjä ria he civil tå goka twambatä te nginya county commissioner atä thä-inä wa andå aya othe andå arä a marenda kå heo kanyamå nä må ndå wä tä two Wanjikå kå rä a nja nä waingä na magacoka makauga atä rä rä nä kä o ona ngurubu ici citaragethira tondå ngurubu anake nä maranyitwo rå cinä profesa makanyitwo rå cinä thaa igä rä na thaa kenda mwanake å cio må ciä akä å rå ra gä cagi akiugaga we nä wo tå manire nä ndagä coka å gwä ka atä koguo ndiä nä atä a må reka gå kä rå ya na å horo å yå wa kä ndå gä gwä two corruption tondå thä-inä wa borithi nä kå ratuä ka atä kä ndå kä rä a kä ranina nä må gå rä te ngari nyingä nä må gå rä te mä cinga mä ingä no må tarä må rahutia harä a kå ruta må igua na mahira na må igua å yå å retwo corruption atä hau nä ho mbåri ä kuä rä ire tatha gwiciria he no ngå cokie kå rä a kwa Jews na må nungo nä ta rä u bå rå ri nä twambä te tå kaheo menu ä tagwo corruption na tondå niä nä å rakä expect nä heagwo å horo å cio må no nä guo ngä take action harä andå aingä andå athomu må ndå okaga akanjä ra atä rä rä bå rå ri å yå witå nä corrupt må no kä ndå kä rathå kia bå rå ri nä corruption na tondå niä ndä må ndå practical ngamå he karatathi ngamwä ra rä u nyandäkä ra maå ndå marä a må no makå rakarä tie ma corruption grand corruption kandä ka NYS tiguo rä u ona nä we ndä roria tanjä ra next tondå rä u rä gå kä aragia å horo wa corruption waugua NYS ndå ngiuga ithano no rä u nä twaihå ririo mä tue tå keragwo corruption no å ngä he må ndå karatathi å mwä re ta nyandäkä ra scandal ici mugaga kauga NYS kauga Eurobond tå rä atatå rä u må tinjä re ithä tinjå ndä roria tåga NYS Eurobond ndå ngä ihå ria karatathi no nä twaihå ririo å gakä tondå rä u nä kä å ndå ugaga å rå magä rä ra tondå nä kä rerwo nä atongoria na kå rä a må ngethanä ro kwä na corruption no å ngä å rio nä corruption irä kå å kuga NYS Eurobonds kauga reri no rä u niä tondå naniä ndä injinia niä ndä rå gamagä ra hau ngakå ria rä u reke tå thiä SGR corruption ta njä ra ya SGR nä guo menye ĩha nä kwagå rirwo indogoro ngaiga ciagä rä irwo cigå rwo mbia cigana nä guo tå compare nä må tindä kire rä u tå tigetä kä re inoro na ithuĩ tũingĩre gravity ĩno ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ rĩ ngũgũ cokeria kĩũria thigari nĩ cihatagwo na ndiũkĩte ya kuga thigari citihakagwo
no twambĩrĩrie rĩrĩ tutigathũkio mĩtwe nĩ kiugo corruption tutarĩ na justification gwĩkĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe handũ hetagwo Hairũ nĩ ageragia njĩra iria angehota cia kwĩhatũra nĩ ũhoro wa ma na njĩra cia kwĩhatũra nĩ nyingĩ no ũrore rĩrĩa mũthigari arorete na kũũre kana no ũrore rĩrĩa mũthigari ahana tena temptation ũmũhingĩrie mabataro make nĩ nyingĩ no njane ĩno tumĩte kuna tũrĩ hatha ici nĩ tondũ gwĩciria atĩ he hĩndĩ tũgatuĩka harĩ andũ marathiĩ hatĩka-inĩ na gũtirĩ na corruption nĩ zero rĩu icio ciĩtagwo iroto but what is the extent yayo nĩ ĩrakripo operation he mũndũ wanyitwo nĩ ũndũ nĩ ara overspeed tiguo mũndũ ũcio korwo ndekũ overspeed agahatingiuma na occasion rĩu tũtikambĩrĩrie the other ends twambie what is our discipline ourselves nĩ tondũ ndirĩ ndeciria he mũthigari ũkoraga waku ũkĩrĩa sapa agakwĩra bribe me nĩ tondũ ũkĩrĩa sapa nĩ kĩũndũ kĩega ũreka mũndũ wothe fast aratempt mũthigari akoragwo abreakĩte watho no ahĩtĩtie no hena reforms nyingĩ mũno na in the effort ya kũreform nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũrenda a clean police service hena reform nyingĩ mũno ciĩkĩtwo na nĩcio ciatũmire kwanjio nginya IPOA in oversight authority nĩguo tũkorwo tũkĩ manage police excesses ũngĩthiĩ in the police service he kĩndũ gĩtagwo internal audit ya thigari for their own internal discipline na reke ngwĩre akorwo harĩ andũ and I want to dare you ũthiĩ ũrĩandĩka ũnyandĩkĩre namba ĩyo ndakũhe atĩ nyuma handũ hana ndona namba ya mũthigari namba ana na ndamũhe mbia and here is a clip ucoke ũhũre thimũ hwainĩ kana mũthigari ũcio ũkorwo wĩra if there is something National Police Service makoragwo serious when it's reported no rĩu tugaga atĩrĩrĩ ũkoigaga twĩna andũ corrupt ũgacoka ũkainũka na ndũraripoti kana ũkahakana ũgathiĩ ũkahakana ũgathiĩ rĩu twagĩrĩirwo ithuothe tũnyitane moko wahakana tondũ uma handũ Hairũ let us know na tondũ rĩu nĩ ndamũhe njĩra ya gũtũhe information without exposing yourself no wandĩke mũrika na no wandĩke namba ĩyo ndaneana nĩguo ndũgakorwo nĩ ũra over expose no nĩ ngũria ithuothe akenya tondũ hatirĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo na temptation ya kũhakana either atarĩ handũ Hairũ kana hatarĩ na competition ile tiguo tuge nĩ tume thigari-inĩ tũthiĩ the general corruption ĩragwo ya civil servants nĩkĩ mũndũ wa private sector nĩ tondũ nĩo mahakanaga ndũĩ kaba kwaria ũhoro wa ma rĩrĩa twĩ na advert inoro mũgĩcindana na arĩa angĩ nĩ inyuĩ mũrĩoka nĩguo mũtũ influence tiguo tondũ gũtirĩ civil servant yahakaga ũrĩa ũngĩ nĩ private sector aroka kũ influence civil servant nĩ ũndũ wa competition ĩrĩa mwĩ nayo rĩrĩa ithuothe tũrĩ menya this is a national problem twanjie ku address our morals ati akorwo nĩ mĩtugo itũ because tondũ he hĩndĩ tũgĩtuĩka philosophical nĩ iguaga nginya ihoya rĩa mwathani riugaga ndũgatũtware magerio angĩkorwo Ngai nĩ oĩ atĩ andũ nĩ agũtwarwo magerio-inĩ rĩu tũkorwo nĩ tweruta mĩtugo tũtigatwarage andũ magerio-inĩ unnecessarily tondũ onakorwo nĩ tenda ĩho waga kũmĩrĩa ũmũthĩ ũgakĩrĩa rũciũ ũngĩgĩeterera to nginya ũhake mũndũ ndigũgĩkora mũno rĩu ndona rĩu ũgũcoka wanjie gũkĩrĩa angĩ maragĩtwara na magerio-inĩ maya gakĩona ona nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ tũtikambage kuoyaga section kamwe ga kũblame reke njuge atĩrĩrĩ tondũ ngiuma hau ndikariganĩrwo harĩ andũ tuonete in this country especially ateti o kanua wahingũra he maũndũ maya merĩ maugagwo no nginya njuge tondũ ona ithuĩ tũmumũrĩke ithuĩ toguo ndũngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũhingũraga kanua gaku ũgĩtwĩrĩra mbara
andå acio nä må moä atä wahingå ra kanua no mbara å ratwä ra kaä bå rå ri å yå rä waku wä wika we are all stakeholders koguo tå kä ndirå nawe ndå kambie kuganga nä ndirå nawe akorwo wä na mathä na gwaku Michael tiga kuga nä professor ndirå na mathä na maku ndå ngä korwo wä na mathä na maku å coke wambie kuga nä OP wanjie kuga nä National Intelligence Service ndirå na mathä na ndå kambie gwetha kä gwatio tondå rä u ndå rakorwo å gä teithia bå rå ri wambia kå